Rĩu ti ihinda rĩa itherũ ĩndĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka thutha wa bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere kwandĩkithia namba nene ya arwaru a homa ya COVID-19. Ũmũthĩ mwana wa mĩeri 6 akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, gũkũ riboti iria ciandĩkithĩtio igĩtigia hanini ikinyie 500. So good afternoon, good evening. Welcome to an update on Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, namba ya arwaru ndĩgũkorwo ĩgĩcoka thĩ na ihenya, na ũguo Akenya meharĩrie gũtũngwo nĩ riboti cia kĩhuhũkanio gĩa kĩng'ũki gĩkĩ. The virus is now fully within our communities and the rate of infection is not going down. Things are not back to normal, and we need to remind ourselves of the pictures we were seeing in February and March across the world and ask ourselves, do we really think or do we really want Kenya to have that experience? Gatagatĩ ka andũ 25 arĩa monekanire na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ, 10 nĩ a kuma kaũntĩ ya Mombatha, 8 nĩ a kuma Eastleigh, 1 nĩ wa Mathare na 2 nĩ a Kawangware. Gatagatĩ kangĩ, thirikari ĩkĩruta mũkana kũrĩ arĩa macokereirie mĩhang'o yao ya oro mũthenya na kũriganĩrwo nĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ cia bũrũri. The past 3 days we've been announcing figures in terms of double digits. Yesterday was 30, the day before was around 20, and today is 25. And I hazard to say that this figure will continue to increase. Hahũ ĩrĩa ĩrĩho rĩu nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwĩhanda icagi-inĩ iria irĩ na andũ aingĩ ta Gĩbĩra na Mathare. Gĩbarũa kĩnene gĩa thirikari arĩ ũrĩa mekwambia gũthima andũ kũndũ ta gũkũ na gũkũrana ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtambĩte. There's no way we can be able to fight this virus if we do not know where the virus is. And therefore we continue to urge you Kenyans in these areas to willingly come forward and be tested, because testing is the most effective strategy of breaking the chain of transmission. Ihinda-inĩ rĩu thirikari no ĩthiĩte na mbere kũharĩria kũmwe gwa kũrĩ andũ arĩa matanyĩtwo gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma na nja kiumia gĩkĩ, arĩ hamwe na arĩa makwambĩte bũrũri-inĩ wa India magakorwo makĩigwo kwa ihinda rĩa thikũ 14. Itabidi tumezunguka zunguka. Ndeto ĩgiĩ kana kũrĩ na mwĩhoko wa ndawa ya kuororohia morũrũ ma homa ĩno. And I'm glad to inform you that through the World Health Organization, Kenya has received approval to join the Solidarity trial, and we have already obtained ethical approval. The compounds that we are going to deploy, of course, will depend on how available they are, how easily available they are in terms of compassionate use of the different drugs and protocols. Gũkinyĩria rĩu mabũrũri maingĩ nĩ mahotereirio nĩ mũrimũ ũyũ, riboti cia mũrimũ ũyũ thĩ yothe igĩkĩra mirioni 3, rĩrĩa ataramu ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika maugĩte andũ makĩria ma 100,000 mahota gũkua kumana na mũrimũ ũyũ.